Ĩĩ. Rĩu hau askofu hayuko hapo. Niĩ gwitũ ciana citũ ciciaragwo ihana mzee Toria itarĩ njuĩrĩ ona ĩmwe. Oh, gaka gaka nĩ ũroirwo mbica. We, hapana siko. Eh, nona nginya June, baby June ndambire kũmũhanda greenhouse mũtu amere njuĩrĩ. Eh, haya, ũguo hiyo tutoke. Ona itakĩũrĩtie kĩndũ. Eh, ndĩgĩ oh, niĩ ngũĩ mũno we. I am your DNA. Oh, niĩ gũkũ bũrũri ũyũ wothe no nĩ mũthoni ngĩgũcambio kũgaragare ũguo. Aya nĩ tũkĩehere kĩu. Ĩĩ. Tũingĩre gĩa kerĩ. Switi kaĩ mũrarutĩte kũ gakwaya gaka switi? Nĩ ka JCM ya Maragwa. Ĩĩ, nĩ Maragwa maratũhete. Ah, nĩkĩ mwagĩtheka? No rĩrĩ, reke ngwĩre ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mũthoni. Ĩĩ. Ithuĩ tũgĩtiganĩra nao Saturday hwainĩ marĩ sawa. Marwarire ũtukũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nona hau hau metĩirwo nĩ Njoroge James. Mabiũ mabiũ imagine kwaingĩrire nduthi na mascot. Cikĩingĩranĩra. Ĩĩ. No nginya Mũthoni ithuĩ Sunday nginya ithuĩ tũtiaririkanaga nĩ kuma na kwaya tondũ ũmenye o rĩrĩa moire microphone ũguo rĩ nduthi igĩũka Ĩĩ. na ikĩgambia rĩu magĩtukanĩrwo reke ndĩmwĩre. Ĩĩ. Agĩcoka mascot amwe matirĩ mona mascot. Ĩĩ. Tondũ na hau harĩ na andũ maumĩte Mũthithi arĩa angĩ wa Njerere. Nĩ twarĩ na andũ a Kĩrere. Kĩnyona. Nginya amwe angĩ. Nĩ twarĩ na andũ a Kĩrere na Kĩhiũ mwĩrĩ. Na kũrĩa kwa wa ithaka wa Jane Na kĩrĩa-inĩ. Kamũkami. Imagine matirĩ mona mascot. Rĩu nona ithuĩ nginya nĩgetha tũmacokie raini maine wega rĩ. Twagĩrĩire kwarĩria mascot icio. Niĩ ona nĩ ndamĩcokire kũmenya atĩ mascot rĩ Ĩĩ. nĩ mũndũ ũkoragwo thĩiniĩ. Rĩu twetirĩra tũngĩarĩria mũndũ ũcio mascot harĩa tuonire mwanya ũrĩa tuonire warĩ nda-inĩ. Twaragĩria mascot nda-inĩ tũkamera wewe tokeni. Tondũ kumbe kamũndũ karĩa ge thĩiniĩ wa mascot ĩyo gakinyĩte hau nda-inĩ. Na gũkũ igũrũ wa mascot nĩ rĩera rĩkoragwo. Kwaya ya Twaragĩria mascot. kwaya Twaragĩria mascot. yatukanĩrwo. Ĩĩ, tarĩu we twagĩbangĩte wega nginya tũgabanga mekũina pale kilele. Mainire rũrĩkũ? Kule mbinguni tutaona. Mainire rwa mathiko. Tamaka ii, nona na gwatiganĩire mekũina pale kilele. Twamuona Yesu. Nona mascot ciaingĩra na nduthi. Makĩina rũrĩkũ? Pale mbinguni tutaona Mungu. No githĩ matirĩ na nguo thaka. Marĩ na nguo thaka maianaga araika no rĩu Gen Z yameraga wewe oya tokeni hapo oya top shota tokeni. Na ithuĩ ta kanitha rĩ Ĩĩ. twendaga mbica tũtiendaga rwĩmbo. Muono ũmwe na uniform njega. Aya mbica icio mbica ĩyo ĩgathĩrĩirio Tanzania ĩ. Rĩu kũu nĩ gwa kwaya. Ĩno nĩ makĩgeririe nĩ mathitũkire no nawe nĩ wageririe mũno tiga waikaraga ũkiugaga tarĩ nyuma Ĩĩ. andũ acio nĩ aritũ. Ĩĩ. Ndameraga atĩrĩrĩ zima Zima. vuvuzela igakira na firingi. Magacoka makariganĩrwo magamba warakara magakwĩra igwe igwe nawe ũkariganĩrwo. Manjĩraga igwe na ningariganĩrwo ngakena. Aya ndathi kwana tondũ ndĩratuĩka frustrated makanengera embaramba. Angĩetha Stacy ndĩmũnengere mũthuri ũcio. Eh, Stacy nĩ gakwendaga tũhorerie mũthuri ũcio but you did a very good job. Niĩ ndendaga kũnengera Stacy embarambamba. Nĩ ũrĩa gũstressire. Aki. Kahikio nĩ mũndũ ũcio gatũre gatengeretio marigũ-inĩ. Nĩ ndĩgethagĩra iherithia. Na iherithia rĩrĩa Stacy no kũhikio nĩ embarambamba. Agokĩra rũcinĩ ona ndamwendete cai akamba gũteng'erio macani. Bishop, thank you so much. You did a very good job. Nä ndakenire. Thank you so much for supporting us. No nginya tũngĩagũsupportire na kĩrĩa gĩatũmaga ngorwo ndĩ very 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 supportive in this one. Last year near like this no he handũ twatuĩkĩte nĩ twacogothana. Eh, nginya ndonete we ndonete ngaita rĩa njĩta. Na gũkuo mũndũ rĩake. Nako kairĩtu karĩa twatindĩkĩte hanini keumirie karauga kenda milioni 2. Ngakoria atĩrĩrĩ, ona ndakũnĩ ũgũtwara. Na nĩ twarĩ ona tũmacira twa mũndũ wa thĩ nĩ twatindĩkĩtwo mũno nĩ mũtũrĩre. Ii ta makawĩtĩkie o ũrĩa maandĩko mauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 90 atĩ nĩngamũcenjanĩria kĩeha ndĩmũrehere gĩkeno. Ngai nĩ aratũheire gĩkeno. Kwĩna tũraheirwo gĩkeno. Rĩu mwaka ũyũ Ngai aratũheire gĩkeno tondũ mwaka ũcio ũngĩ a time like this nĩ twatindĩkwo mũno nĩ mũtũrĩre. We atĩrĩrĩ. Na nĩkĩo ũrarũga green house ona itakũrĩtie. Ndakwĩra ndakĩũrĩtie Bishop Kariuki ngamũria atĩ kawanyamũrĩte ngathĩnĩka. Akĩnjĩra wĩyũmĩrĩrie nĩ maguta. Maguta nĩ ndetĩkia me thĩna. Ngĩcoka ngĩũria Archbishop Harrison atĩrĩrĩ mũnene. Kaĩ Archbishop Harrison kwarĩ gũthiĩ atĩa? Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mbinguni ni mbali na lazima ukutane na hayo. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũhiũ ĩ, although ndũĩ maũndũ mamwe no marĩ ma gũkĩrehera kidogo. Nani Ngai nĩ akĩendaga kũndigithũkania namo nĩgetha ndungate na roho. Na rĩu rĩ ndahũrirwo gĩboko kĩndu, ndakwĩra gĩboko kĩu ndahũrirwo kĩanyorothire. No gĩũnyorothie nginya gĩtĩ kĩu ndũrĩ wekĩra mũndũ. We ndũĩ nĩ mũndũ ya mũndũ arakirio na wĩ mũgima. Atĩrĩrĩ tareke tuoe thimũ ĩno ya Raila ũtũgeithanĩrie gĩthumo tũgũkũhũrĩra. Maeni ndarĩ gũkũ. Ũcio nĩwe no no tũrera occupy JCM for Baba Kaluma. Rĩu rĩ tondũ ndĩ kwao Kisumu nĩ kũgera hau Bondo. Gera hau Bondo ũthire kwendia mũtu witũ. Ĩĩ rĩu twĩ Raha na Injiri gũkũ. Asante. Nĩwe tumagaragio nĩ Raha Premium Kabagara rĩu twĩ gũkũ tũranjia Muholoni tũthiĩ twĩguo tũkarĩkio Friday a whole week twĩ Nyanza region and Siaya. Na Vihiga. Na niĩ nyite nawe ũnyitĩrĩre hau na nĩnjũĩ nĩ ũrĩnjĩtaga ndagĩka cigana igĩrĩ. That's very good. That's very good, my dear. Nĩguo nderwo nĩ Johnson. That's okay, that's okay. Ĩni rĩu nĩndakena mũrathimwo. Nawe ũrathimwo mũno Ngai akũgitĩre. Ngai witũ amũhe thayũ arũgamie mĩciĩ yanyu amũhe ũtonga amũhe moko mena mũnyaka. Amen. Na muthia ndakana kĩmũime muoyo. Nĩ agatũhe muoyo na nĩnjũĩ nĩtũkawona. Nawe rĩrĩa ũkenda gũkĩkĩra gĩtĩ kĩu ũgagĩtwĩra twĩke participation, public participation. We kĩu tũtingĩgeria na kũgweta. Ona mofamu nĩ tũramwethera rĩtwa rĩngĩ tondũ no tũiguaga twamũgweta tarĩ ta twagera raini ĩyo. Mofamu twenda kũmwĩta commander. No rĩu tondũ nĩ ũkĩũrĩire kĩũria gĩakwa kĩa mbere gĩtinde wega. Aca kĩu na mimi nakujua mimi. Bye. Thank you. Love you.